wĩ mwega na wĩigue wĩ mũciĩ haha Hamĩaki na Mĩmbĩ. Mũthenya wa ira Apostle Paul John Mũrĩithi nĩatuĩkire wa gũcokio bũrũri-inĩ wa India thutha wake kũrigitwo ihinda rĩa mbere na mũrimũ wake kwamba hati njega. Hau nĩho ngwĩraga Mwathani hatirĩ thome atoĩ. Kwĩrĩkanaga Apostle John arerĩgĩrĩrwo gũkorwo na mũrimũ wa cancer, no after gũthimwo nĩakorirwo atarĩ na ndariri o yothe ya mũrimũ wa cancer. Karangũ wa Mũraya mũrata wake wa mbere wa hakuhĩ mũno, amu ndamũtirikaga akonake thabarĩ gwa thabarĩ. Macokire gũcoka thabarĩ ya ira kũrĩa aracokirwo kũrorwo kana ĩtagwo research ĩkwo makĩria. Nĩandĩkire mtandao-inĩ wake wa Facebook auga, India, please be good to us, give us permanent testimony for the glory and honor of the Lord. Anasema nĩtumagara twarana na ithuĩ Ngai witũ, ithuothe tũrahoya thabarĩ yao ĩkorwo ĩ njega na mũrimũ ũcio kaimana ndũkanonekane, macokie thabarĩ ĩyo ĩ njega. Andũ nĩmaingĩrĩire post ĩyo mũno makĩmũcokeria ngatho nĩgũkorwo mũstari wa mbere, angĩ makĩmwĩra all be well in Jesus name, safe flight. Wapendwa, tũkomera hau nginya thabarĩ ĩngĩ. Thank you for your time.